watu wasimame na maombi na kuombea Kenya yetu, kwa sababu shetani hapendi kuona Wakenya wakiongea kwa sauti moja. Anapenda kuona watu wakizozana. Lakini Mungu alisema watu wakiendelea kuomba, Kenya itakuwa na umoja na itakuwa na upendo na inaenda kubarikiwa sana. Handshake haikuwa inakuja kuleta mgawanyiko. Handshake ni ya kuleta umoja katika viongozi wetu. Na hata viongozi ambayo wameongea juu ya siasa ya 2022. Ukweli ni kwamba hakuna mtu akona kura ya mwananchi wa Kenya. Kura ya mwananchi wa Kenya iko na mwananchi wa Kenya. Na hao ndio watakuja kujua nani atakuwa kiongozi wao. Iki na watu wanaongea, hiyo ni yao na si mwana Kenya ameongea. Nitwagocire Ngai na tukimuhoya na tukiuria nitukwenda thayo hĩndĩ twarugaga mwaka na tukianĩrĩra tukiuga president ni ekuunganisha bũrũri ũyũ na nĩ ekĩte ũguo nĩ tondũ wa handshake. Ũguo nĩ tũragoca Ngai nĩ tondũ wa handshake ĩrĩa yakorirwo na president na Right Honorable Raila Amolo Odinga. Bũrũri rĩu nĩ ũkurĩte na tũrehoka mwaka wa 2019 bũrũri nĩ ũgũkorwo wĩ more stable, nĩ ũgũ-stabilize na biashara, andũ ahũri a biashara nĩ mekũhota kũhũra biashara, mawĩra nĩ megũthiĩ na mbere na nĩ njũĩ na kũhunjia nĩ tũkũhota kũhunjia gũthiĩ matũũra-inĩ mothe tondũ mbere kũrarĩ na tension nĩ ũndũ wa gĩthurano. Ũguo mwaka ũyũ wa 2019 nĩ mwaka twetereire Ngai atũhe thayũ, no ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ andũ arĩa manengeretwo obici mwaka wa 2019 na mage gũcihũthĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, arĩa maikarĩire itĩ cia ũnene magaci abuse, Ngai nĩ ekũmajudge. It's the year of the judgment. Ngai nĩ ekũjudge mũndũ wothe ũra abuse obici na nĩ ambĩrĩirie na njĩra ya gũteng'eria andũ arĩa othe makoretwo makĩrĩa mbeca cia mũingĩ.